Nĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanĩrio wodi-inĩ ya Ruguru kaunti ya Nyeri kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha nũũ kũingĩra ithenya-inĩ rĩa Peter Werũ ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩno. Erastus Karanja Muriuki, ID number 10242979, has been duly elected as the member of County Assembly for Ruguru Ward of Nyeri County. Erastus Karanja ũrĩa ũrarũgamaga na kĩama kĩa Jubilee nĩwe ũraiyũkirio hotani na kura 270,070 arũmĩrĩirwo nĩ James Ndegwa wa kĩama kĩa Maendeleo Chapchap ũrĩa ũrarĩ na kura 3,946. Gũtungata andũ othe arĩa marathurire na arĩa matarathurire, na nĩ ngũmoria na gĩtĩo twĩtĩkĩre gũtiganĩria ũhoro wa campaign rĩu tondũ ũhoro ũcio nĩ wathira, tunyitane moko turute wĩra ũyũ mũnene wa Ruguru. Gĩthurano ta gĩkĩ nĩ kĩratabanĩrio mwena wa Msabweni wodi-inĩ ya Kinondo kũrĩa ũhotani ũraiyũkirio nĩ Omari Hamisi na kura 3,413 arũmĩrĩirwo nĩ Maone Juma wa kĩama kĩa Jubilee na kura 2,704. Hamisi Mohamed Omar aikari a mwena ũyũ nĩ makeneirio hotani wa Omari makiuga kĩu nĩ kĩonereria kĩega atĩ aikari a kaunti ya Kwale nĩ manyitĩte kĩama kĩa ODM mbaru. Na sisi tumeonyesha wazi ya kwamba hii ni ngambi ya ODM. Ningependa kushukuru wana Kinondo wote kwa kulichagua kama kiongozi wao mwakilishi ya Kinondo. Omari nĩ oritie aikari manyitanĩre harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.